Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Samidoh nĩ akorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri nditũ, ndũmĩrĩri akorwo akĩmĩerekeria kũrĩ mũtumia wake Edday. Na Edday nĩ akorirwo akĩrekereria ndũmĩrĩri yake thutha wa mbica cia Samidoh na Karen mũthenya wa ira gũkorwo igĩtrend kũrĩa both of them marathiĩte in a burial ceremony. Some of the photos iria irakorirwo igĩtrend mũthenya wa ira irakorirwo ikĩrekererio ni Karen Nyamu kũhĩtũkĩra social media pages ciake. All along Karen Nyamu na Samidoh makoretwo portray a different picture on social media since gĩcanjama kĩrĩa gĩakorirwo gĩkĩhappen kũrĩa Dubai, na Karen Nyamu akĩyumĩria na akiuga she has broken up na Samidoh, na agĩthiĩ na mbere na gwĩka interview kũrĩa augire Samidoh rĩu nĩ ex wake na gũtirĩ kĩrĩa kĩramanyitithania tiga ciana ciao. Fans arĩa marĩ mwena wa goat wife Edday nĩ makorirwo magĩthigithwo mũno nĩ mbica icio na mathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia page cia Samidoh kũrĩa makorirwo makĩmũthigitha na a lot of comments. Na Samidoh ndanakorwo akĩrespond in most of those comments, no there is one fan wa Edday ũkorirwo ũkĩgwa comment section ya Samidoh na akorwo akĩmwandĩkĩra akĩmwĩra, when I was young I used to think Edday was your girlfriend. Na Samidoh nĩ akorirwo agĩcokia na ndũmĩrĩri nditũ mũno akiuga ati ulikuwa mwerevu sana hizo enzi nilimfanya bibi. Message ĩno yokire just a few minutes after Karen Nyamu gũkorwo akĩgũithia mbica cia the both of them marĩ in a burial ceremony mũthenya wa ira, kana mbica ici irakorirwo igĩthigithia social media. Na Samidoh arakorwo agĩconfirm ati Edday nake they are still okay despite relationship ĩno yake na Karen Nyamu. No kĩroko kĩa ũmũthĩ ndũmĩrĩri nĩ icenjirie na maũndũ nĩ makorirwo magĩcenjia thutha wa Edday kũingĩra in her social media pages na akorwo akĩgũithia ndũmĩrĩri ndaihu mũno akĩonania the disrespect na atĩ all this that has been happening between mũthuri wake na Karen Nyamu, she's against it. Na koguo confirmation ya Samidoh yakorwo ĩgĩteanĩrio nĩ arĩa makĩrĩ mwena wa goat wife na no marathiĩ na mbere gũthigithania Samidoh, na angĩ magathiĩ nginya mwena wa Karen Nyamu kũrĩa Karen Nyamu ta mũtugo she's responding one after the other. Na nĩ tũgũkorwo tũkĩgwa mwena ũcio wa Karen Nyamu tũrore what she is responding to na kĩrĩa arathiĩ na mbere na kuga. Make sure nĩ wa subscribe na wa turn on your notification. Tũcemanie na wa next video.